Mayuirwo ni marakara maingĩ. Aikari aya a itura ria Mukira mwena wa Kiandutu kaunti-ini ya Kiambu ni mamenereirie atongoria ao ni kwaga kumahingiria mabataro mao ari hamwe na kugacirithia ugitiri uria kwa ihinda rĩrĩ uthiĩte na mbere na gutharara o ruoro rwa tema guku magitungio tharikira cia mahinda kwa mahinda na ningĩ airĩtu na atumia kunyitwo kĩa hinya. Hena ndemu ngoragirwo na haho twakorie murute nguo ciothe emurage kĩza gĩa thinacara-ini oginyoge haisa nduthi umire kurehe guku Mukira ikura hapana siwezi kufikisha huko nikanyang'anywa pikipiki okondugurite indo cia kuruga ndungigura uthi kurara ogwo tondu kuihurite nduma arafu manja ukahurwo ngeta ginya mbeca icio uma nacio cigathie ciothe matiendaga kumenya na warega kumanengera magutemaga ona manengera no maragutheca na tuhiu. Jane Jokiuria ni muhuri biacara mwena uyu ni ugite maikaraga na guoya munene kumana na gutharikirwo ni batoni ya mikora undu uria uratuma mahinge biacara ciao tene. Thaici ithu tutiri undu twikaga tondu ndungithie thinacara cia hwaii cia kiroko ndungikira reri iria utari muikie ngeta tariu nie ni thia gikomba rucini tene na thia ndangerete. Oho ni moritie thirikari ya kaunti ya Kiambu odumwe na mumbunge wa Patrick Wainaina manyitane na mamekirire thitima irita njireme ya kugacirithia ugitiri itura-ini riri. Nimokiriire mumbunge wa gicigo kiu ni undu wa kumahe ciiraniro itarakinyanira cia kumekirira thitima ona thengi yao ya gukorwo makimakaira kwa ihinda iraya. Kiang'ombe kwina thitima athena kwina thitima na Kiang'ombe kwina thitima tukarigwa atiriri na ithuĩ twĩ Kiambu ri na rĩu tugaga twĩkĩrĩrwo thitima ri kahithuĩ twariganĩirwo nĩkĩ. Nimongereire kuuga wagi wa mawĩra nĩguo ũcangĩire hanene uhaguku wa ugitiri kuria mbeũ njithi meingĩranĩtie na mĩtugo ĩtarĩ mĩega ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mangĩ maingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni wa Nyambura.